munene tondu Saitani niendete nikugarura ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu kumuthaitha guoe nama uhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu Oiyũrwo nĩ tha na maithori tondu wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ niwe waũrathimire na kĩ
Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga ikũmi na ĩrĩ Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho gwatikana muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ
kaima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Usamaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire magendo na Ngai gacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na guo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Hallelujah. Mwathani arogocwo muno
Ukire mwega hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi. Ni wega ni tondu wa nyimbo icio twamba kuigua ngaguthikangiriria na Ngai witu akorwo ari hamwe na ithuĩ iguru ria maundu mothe. Ngai akurathime na gwike wega. Ni njui ni watinda umenyereirwo ni Ngai na ni watinda wina thayu na gikeno kia Ngai. Aria kwa wari muthenya ni njui ni watinda umenyereirwo ni Mwathani na watinda na wega wa Ngai na thayu wa Ngai witu wakorwo uri iguru riaku. Hinya wa gutorania umaga hari Ngai na wihokeku wa maundu mothe wonekaga kuma hari Ngai na thayu na gikeno cikoragwo guoko-ini kuo uri hinya. Mwathani arogocwo muno. Nie ni ndatinda menyereirwo ni Ngai na ndatinda na gikeno ni tondu wa kumenyana na Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno, na ngakena ni kumenya thino iguoko-ini gwake. Ona andu mageria kumigarira uria mekumigarira, ona waganu wagia na design na fashion, Jesu ni muthamaki wa thamaki na ni muro wa Ngai uria wi iguru muno. Uguo Ngai witu akurathime na gwike wega. Muthenya wa umuthi wi karibu sana thiini wa Theophilus TV Murata wa Ngai, na ni wega ni tondu twi hamwe nawe. Ni wega ni tondu tugomithanitio nawe ni Ngai thiini wa mahoya-ini ma Hwa-Ini, nigetha tunyitanire nie nawe tukorwo tugitungata utungata uria twihokeirwo ni Ngai. Wi muthuri, wi mutumia, wi mwanake, wi muiritu na mwana munyinyi uri guku thiini wa bururi-ini witu wa Kenya, bururi twendete muno, ona uri thiini wa mabururi ma nanja, uri mu Kenya, Ngai witu akurathime na gwike wega. Tunyitanire nawe thiini wa YouTube, tukanyitanira nawe thiini wa Facebook, na tugakorwo turi thiini wa Theophilus TV, na nitukoretwo twi thiini wa matura matiganite thiini wa Nairobi region na Ikuru no turacugurika na Eldoret, na ndiretekia maundu mothe no megustabilize wega. Wi karibu sana ni tondu wa utungata uyu wa Mwathani. Mbere thamaki wa Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno ni utukinyiriire. Uguo tugacokeria Ngai ngatho ni gutuhe kiumia kiu kirikitie guthira, thiku icio irikitie guthira mahoya-ini ma Hwa-Ini, Jumatatu wa keri na wa gatatu na wa kana na wa gatano, na hinya wa Ngai witu ugakorwo uri iguru ritu. Ngai agatumenyerera, Ngai akamenyerera, Ngai akahotanira, nawe Ngai agakuhotanira, na maundu mothe magakorwo me mega. Tugithii na mbere no tungata uyu wa muthenya wa umuthi, ni gwenda tucokerie Ngai witu ngatho, tumwire ni mutugi na tumwire ni mwagiriru, ni tondu wa uhotani uria tuhotanire naguo, ni tondu wa hinya wake uria wonekanite iguru ria mahoya-ini ma Hwa-Ini, kumiriria ngoro nyingi, meciria maingi, ona thayu na gikeno ikonekana thiini wa uturo-ini witu. Uguo twina undu wa gutuma twire Ngai ni thengio, twina undu wa gutuma tucokerie Ngai witu ngatho, twina undu wa gutuma twambararie Ngai uria watwitire na Ngai uria tuthurite na agatwamura. Mwathani arogocwo. Uguo ni tukugia na ihoya ari na ri ithe witu, ni tukugia na ihoya ria gucokeria Ngai witu ngatho. O haria ungikorwo ri, no ngikorwo wi nyumba gwaku, ukorwo wi wira-ini, hari ungikorwo ri, ungihotithio kwambararia Ngai na njira ya guturia maru, uturie maru twambararie Ngai uyu, tumwire ni thengio tu ni tondu wa uhotani wake, ni thengio ni tondu wa hinya wake, ni thengio ni tondu wa kiugo giake kiria gutari hindi gicenjetie ona kana gikagaruruka. Ndirenda kumumenyithia ndimwire ni kuri andu aingi muno moimite itanda-ini, ni kuri andu aingi muno maringiirwo ciama nene, ni kuri andu aingi mekiirwo maundu manene, ona ni kuri andu aingi matangiraiguire kiugo kia Ngai na magitaukwo, na ni makiiguite na magagitaukwo. Ni kuri andu aingi matangirahotire gwithomera Biblia, umuthi ni marethomera Biblia na magakindiria, tondu tene turoi Biblia ni ya kurugarugwo, waima haha ugathi haha, waima haha ugathi haha, waima haha ugathi haha. Asa no ni tukorete ni ya kwenjerwo guteithio ni roho wa Ngai, guthii kahora kahora, ukinyitaga nginyitaga, tugithomaga hamwe, undu ucio andu makagia na gikindirio kiugo-ini kia Ngai, na roho mutheru wa Ngai agatuma tutaukirwo ni maundu maingi muno,
no torania wa Ngai witũ ũkonekana mũno. Kĩu ndiũĩ kana nĩũĩ nĩ kĩama gũkorwo ũgĩthoma Biblia ũkindĩrĩtie, tondũ tene ũngĩrathomire ka Sefania 3 tondũ nĩho tũrorete, rũciũ thome Sefania 3, hĩndĩ ĩngĩ thome Sefania 3, ũronaga ta ũrahĩtia. No rĩu nĩũmenyete no ũthome Sefania 3, ũmĩthome yothe, ũmĩtaũkwo, ũmĩnyite, understand, nĩgetha ũcoke gũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte Ngai witũ ambarare mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ũguo ngagoca Ngai na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Ndũkanae gwĩtigĩra kana kũmakio nĩ ũndũ angĩkorwo wĩ hamwe na ũthamaki wa matu-inĩ. Ũguo nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno Ngai ekĩte, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno Ngai agarũrĩte, akagarũra mũiguĩre witũ wa maũndũ, na akagarũra nginya muonere witũ wa maũndũ, ona mũkuĩre witũ wa maũndũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Ngai ũyũ akagarũra na agakorwo arĩ Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo mũno. Tukagĩa na ũmenyo wa rĩrĩ, ũhonokio nĩ kĩĩ, na Ngai agatũma tũtaũkwo nĩ rĩrĩ, gwĩtigĩra Ngai nĩ kĩĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ tũrakuaga Ngai tarĩ itherũ na tarĩ ithako, tũgakua kiugo kĩa Ngai tarĩ itherũ, tarĩ ithako, mĩkĩre ya maũndũ ĩronekaga ĩhana sarakasi, mĩhoere nĩ sarakasi, mĩhunjĩrie nĩ sarakasi, mĩhothere nĩ sarakasi. Nĩ rĩu nĩtũmenyete ti ũndũ wa kawaida, nĩ ũndũ ũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ũguo nĩtũgũcokeria Ngai ngatho niĩ hamwe nawe, na wĩ harĩ ũrĩ wĩtĩkĩre ũturie maru maku ma mwĩrĩ na ma ngoro. Nĩ njũĩ nĩ tondũ wa pride yaku no ũremwo nĩ gũturia maru, waririkana thuti ĩrĩa wĩnayo, waririkana gatani mũthemba mwega ĩrĩa wĩhumbĩte, na waririkana ciĩgwatio nyingĩ ũkoragwo nacio cia maru maku. Nĩ kũrĩ andũ mena maũndũ genuine na maũndũ very serious thĩinĩ wa mwĩrĩ, no we wĩna hinya turĩria Ngai waku ndu, ũmwĩra nĩ thengiũ Mwathani tondũ wa kũnjĩhokera ũtungata ũyũ wa mahoya ma Hwa-Ini. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũma ndaũkwo na ũkahe ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ kiumia gĩkĩ nĩ ũtwaranĩte naniĩ, na rĩu ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, na rĩu twĩ mahoya-inĩ ma Hwa-Ini, na nĩ ũmenyereire mahoya-inĩ ma Hwa-Ini kuma Jumatatũ nginya ũmũthĩ. Ngai nĩ ũhotanĩire. Nĩ nyonete wĩna hinya mũingĩ na ngona wĩna ũtorania mũingĩ. Ũguo wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Twĩnyihie, tũturie ndu mbere ya Ngai witũ, twambararie Ngai witũ, tũgoce Ngai witũ, Ngai witũ nĩgetha amũkĩre igongona rĩa ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Ũrabatara kwĩnyihia, gũturia maru harĩ ũrĩ, ũrabatara kwĩnengerana harĩ Ngai nĩgetha twambararie Ngai ũrĩa watũthurire na Ngai ũrĩa watwamũrire. Na tondũ tũigua nyĩmbo nyingĩ, ngwenda tũhũrĩrwo rwĩmbo rũtekũhũrĩtwo, tondũ nyĩmbo ikĩrĩ o nyingĩ, tũhũrĩrwo rwĩmbo rwa Reverend Rachel na rũcoke rume thutha rwĩmbo rũmwe rwakwa, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha na nĩ egwĩka maũndũ mega. Tũturie maru o harĩ ũrĩ, wĩtĩkĩre twambararie Ngai witũ. Thank you. Ngai we mũhiki, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihigĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na
ongenda we muthaturi mutumia wa Manoa atuire ari thata nanyuaga njohi ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni Ngai we muhihinyi ona nige we muthondeki we mobi wariomba niguo ndagutua niguonete niuhihinyete ugathondeka niuthondekete ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo Ngai we muhihinyi Ngai we muthondeki we mobi wariomba niguo ndagutua ukadura Ngai haleluya sela malekothu Daudi agigutwa we niwe ihiga rĩihonokero rĩake tondu wamugereirie harĩ Saũlũ ukimuthondeka ukimutura gĩtũmũthamaki Ngai we muhihinyi Ngai we muthondeki we mobi wariomba niguo ndagutua tondu harĩ niĩ niuhihinyĩte niuthondekete ukandura ukandua Ngai ũngĩenda Ngai we muhihinyi we muthondeki we mobi wariomba niguo ndagutua niuhihinyĩte niuthondekete ukandura ukandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ukandura ukandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ukandura ukandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Inya umirerie ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo a maeni
thĩnji na ndio eneo yathie gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũthũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Twakwambararia muno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twacokia ngatho nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũthamaki witũ nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ. Nĩ wambanĩrĩirie na ithuĩ mũthenya wa Jumatatũ ona mũthenya wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana na wa gatano mahoya-inĩ ma Hwa-Ini. Na nĩma ũgakorwo wĩ Ngai witũ. Nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũkoretwo wĩ gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũhonetie meciria maitũ ona ũkahonia ngoro citũ. Nĩ ũtũmĩte tũgũtaũkwo na tũkũmenye wega kiugo-inĩ gĩaku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ ũtũmĩte tũmenye ti-itherũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩkĩo nĩ twaruta magongona kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, igongona rĩa gũgũcokeria ngatho na gũkwĩnyihĩria mũno na gũkuga wĩ Ngai, na gũgwĩta mũrĩithi wa arĩithi, gũgwĩta mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya na Ngai mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma na ĩiyũrĩte mĩtangĩko mĩingĩ, no we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ tuorotetwo nĩ arata no nĩ tũhotete kũmarekera. Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũgereirio ruo-inĩ nĩ andũ tũgaine nao na andũ twĩtainio nao, no nĩ warĩirie ngoro ici na tũkahota kũrekia maũndũ marĩa tũrarĩ thĩinĩ wamo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte kũhotekeke ũguo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ ũtũmĩte tũkũmenye wega na tũgũtaũkwo na tũmenye ũthingu na ũtheru waku ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Ti-itherũ wĩ Ngai mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Ũthingu na ũtheru nĩ waku Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma Hwa-Ini mũthenya wa ũmũthĩ.
Twagucokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte, nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Nĩ ũtũrũĩrĩire Mwathani. Ti itherũ we wĩ Ngai witũ. Ti itherũ we nĩwe hinya witũ. Nĩ tũkuonete na tũgagũtaũkwo. Hinya wa gũtorania umĩte kũrĩ we. Hinya wa gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩaku umĩte na kũrĩ we. Reke tũtũũre tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We mũnene wa nene. We Ngai mwene thayũ. We Ngai mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Mũthamaki nĩ thengio nĩ gũthamakĩra meciria maitũ. Magatiga gwĩciria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Nĩ thengio mũthamaki nĩ gũtũma tũrekie mĩhianano ĩrĩa tũranyitĩte, ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ ona nja ya mĩciĩ itũ. Ũgatũma tũkwĩhoke na tũgataũkwo mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twaturia maru maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ tũgĩkwĩnyihĩria tũgĩkwĩra wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru we mwenye na hinya na we mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki. Ngĩkwĩra wamũkĩre ngumo na ũgooci. Nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya wĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani. Ũkamatua itugĩ njega wĩra-inĩ ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Ndaria mwĩhoko mũnene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ igũrũ rĩa ũtũũro wao. Magĩe na mwĩhoko mũnene nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengio mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakũinamĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na we nĩwe Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. We nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Guoko kwa ũhotani, guoko kũrĩa kũrũaga mbara na gũgatorania. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio we Ngai wa tha, Ngai wa ũtugi, Ngai wa ũhotani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Nĩ ũtonyete ngoro-inĩ citũ, ũgatharia mwaka ũrĩa wĩkuo mũkũrũ na ũgaka mwaka ũngĩ mwerũ. Nĩ ũtonyete meciria-inĩ maitũ, meciria mathũku ũkamathengia, ũgatũhe meciria mega na mathayũ ma gwĩciria ũhoro wa kiugo gĩaku. Nĩ ũtonyete thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, ũkamamũra na ũgatharia mĩako ya ndaimono ĩrĩa yunaga maathani maku 10, ukahanda mwako mwega na mũrũmu na ũgathambia mĩĩrĩ ĩno ĩgatuĩka hekarũ yaku, nĩ tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Jesũ ũrotĩo na ũrogũkumio. Nĩ ũrutĩte wĩra igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno itũ. Ti itherũ wĩ Ngai, ti itherũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. We Ngai mũigua tha, we Ngai mwene ũhoti, nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia. O harĩa mũndũ arĩ hamwe na nyũmba yake, Ngai kĩgongona kĩa mandaria kĩrathimo. Roho wa wathĩki kũrĩ andũ arĩa wakinyĩrĩra, Jehova ndaria kĩrathimo. Arĩa maigua mũgambo waku na mawathĩkĩre na mawĩnyihĩria, ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. O harĩa mũndũ arĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ agĩgũcokeria ngatho na akĩruta igongona rĩa ngatho, ndaria kĩrathimo. Amũkĩra igongona rĩrĩ. Tũrarĩruta tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũnyitanĩire na andũ a matũũra matiganĩte bũrũri-inĩ ũyũ. Rĩkarutwo nĩ andũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte o matũũra matiganĩte. Amũkĩra igongona rĩrĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ ithuothe twoiga wĩ mũtheru Ngai, na twoiga wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki, na twoiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twetereire kuona ũrĩa tũharĩrĩirie nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩũmbe.
Andu manerigĩria kuona ũrĩa maharĩrĩirie nĩ tondũ wa indo cia thĩ, no nĩ tũtaũkĩtwo na tũkamenya nĩ cia gũthira. Tũkerigĩria ũtonga wa matu-inĩ kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtikũhoithio mĩhianano nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ arĩa tũrutaga mawĩra nao, nĩ arĩa matwandĩkĩte kana arĩa twandĩkĩte. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona thamaki na andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, arĩa marĩ igũrũ ritũ matũũra-inĩ, ona mawabici-inĩ kũndũ gũtiganĩte, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu, kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũratigĩirwo wathani wothe wa thĩ na wa igũrũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ. Amũkĩra igongona rĩrĩ Ngai. Twakwĩnyihĩria na twagwĩta Ngai witũ, na twagwĩta ũhonokio witũ, twagwĩta ũhotani witũ, twagwĩta gĩkeno gitũ, twagwĩta mũiguanĩri tha na mũmenyereri wa ngoro na meciria, mũmenyereri wa hekarũ yake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ nĩ ũmenyereire hekarũ ĩno na ũkamenyerera mĩoyo ĩno Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũhonanĩtie tũkĩonaga na tũkĩiguaga, nĩ wohorete Mwathani tũkĩonaga na tũkĩiguaga, nĩ wĩgocithĩtie na nĩ wĩtĩithĩtie, na nĩ tũhotete kuohanĩra na kũrekanĩra. Arĩa marĩ ũiru na ithuĩ nĩ ũtũteithĩtie tũmarekere, arĩa marĩ ũru na ithuĩ nĩ ũtũteithĩtie na ũgatũthomithia tũmarekere. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tuonete ti therũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia mũno, na twagũcokeria ngatho twoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku Ngai, nĩ wĩorekagĩrĩria. Hinya wa ũhotani nĩ waku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũtorania wothe umaga guoko-inĩ gwaku. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ. We nĩwe thayũ witũ, nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ tene na tene. Nĩ thengio nĩ ũũgĩ wa ma, nĩ thengio nĩ ũrutani wa ma, nĩ thengio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai gũtũhithũragĩria hitho iria ciothe ihithĩtwo cio thamaki-inĩ ũyũ wa Ngai. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhithũrĩrio, nĩgetha twarie na tũkanie kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩigue na kĩnyite na gĩtaũkwo ũhoro wa thamaki wa igũrũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ahoi mĩhianano, ĩcemanĩtio tũburi-inĩ, ĩcemanĩtio kũrĩa gũcemanagio mawabici-inĩ mahoi mĩhianano, ĩcemanĩtio nyũmba-inĩ cia mĩthemba yothe, mawabici-inĩ mothe ma Freemasons, ona rungu rwa irio na tũburi-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, operation yothe ĩraharĩrĩrio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ ndakanja magongona mothe ma ndaimono, ndathĩrĩria thayũ na riri wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Magongona mothe mararutwo makĩrutĩrwo andũ aku nĩ ndamaharagania. Mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩ ndamĩharagania na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Hinya wa Ngai witũ nĩ wa gũtorania, no thamaki wa Ngai witũ nĩ ũhotanĩte. Nĩ thengio Jesu, mũnene wa nene, mũthamaki wa thamaki. We ũrateithirio nĩ hinya wa Ngai, ũramethũra tũtembe, ũroiga nĩ ũkũharũrũka gũkũ ũhũrane na ndaimono, ũhũrane na mũcukani, ũratambũrangwo mwĩrĩ mbaru iria irathakame, ũgĩkũra thĩ na ũgĩkũra andũ othe. Jehova akĩambarara na agĩkena na akiuga nĩ ũtoranĩtie na nĩ ũhotanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ti-itherũ nĩ ũtũkũrĩte, ti-itherũ nĩ ũtũhonoketie, ti-itherũ nĩ ũtũtharĩtie ũgwati-inĩ nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa ũrarutire mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ wa ũhotani waku.
Twi moko-ini maku hwa-ini wa muthenya wa mothe, nitukwenda kuigua kuma kuri we, nitukwenda kurutwo niwe, nitukwenda guthomithio niwe, na tondu na tutigata ciana cia ngoriai uratutigĩire Roho Mutheru, nitukwĩrirĩria muno gukuhĩrĩria na guthomithio ni Roho Mutheru wa Ngai, atuguũrĩrie hitho ciothe iria ihithĩtwo nĩ ndaimono gũkũ mũhuro wa riũa na hitho cia thamaki wa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twĩ moko-ini maku, aria na ithuĩ no twarane hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu, oh, can I
mamigose magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Hallelujah. Mwathani arogocwo nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe rĩa kũmũcokeria ngatho na kũmwambararia mũno na kũmũnenehia mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na mwĩke wega athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi o harĩ ũrĩ ũigua ũrathimĩtwo nĩ Ngai na ũigue ũtĩkĩte na ũtĩtwo kuma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũmenye nĩ tũrakũbario wĩ mũndũ wa bata mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta, nĩ tondũ wa kwĩhokeka gũkoragwo hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma Hwa-Ini. Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoretwo nyitanĩire na ithuĩ na nĩ ũkoretwo ũkĩrwo nĩ arata thĩinĩ wa wall, ũkorwo ũgĩ-subscribe, ũkorwo ũkĩ-like page na nĩ wĩkĩte ũguo. Ngai akũrathime. Na harĩa tũkinyĩtie wĩra ũyũ nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia tondũ ti hinya witũ ona ti ũhoti witũ. Ngai witũ nĩwe ũtũteithĩtie na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Oho nĩ tũkoretwo na gĩkeno na nĩ ngoretwo na gĩkeno mũno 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 nĩ tondũ wa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arĩa Ngai athurĩte na akaharĩrĩria nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra mahoya-inĩ ma Hwa-Ini, gũ-support mahoya ma Hwa-Ini na gũkorwo ũrĩ ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ngakena nĩ tondũ wa Ngai gũgũtua ũmwe mũrĩithi na mũthĩnjĩri, tondũ mũndũ gwĩtwo Musa anyitĩrĩirwo nĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri na nyũmba ya ũrĩithi. Harũni na Huri makĩnyitĩrĩra Musa moko make kĩrĩma-inĩ nĩgetha ahotane mbara nĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri na nyũmba ya ũrĩithi. Ũguo nĩ mamenyaga na nĩ mataũkagwo ũrĩithi ũrĩa ũhana, ũtungata ũrĩa ũhana, na nĩkĩo Ngai amũcagũrĩire andũ matangĩnoga na andũ matangĩmũfail kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Akĩnyitĩrĩrwo moko nĩ mũndũ ũgwĩtwo Harũni na Huri, nayo mbara ĩkĩhotanwo nĩ Isiraeli. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai akũrathime, we wambatĩte kĩrĩma mathaa merĩ, we wambatĩte kĩrĩma mathaa 24, we wambatĩte kĩrĩma mathaa 72, ũkĩnyitĩrĩra no gĩthaithanĩrĩra na ngamenya ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũguo nĩ wega wamũkĩre ngatho kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao mahũthĩrĩtwo nĩ Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa kiumia kĩu, makaheana indo ciao, makaneana ngari ciao, cigatuĩka cia kũruta wĩra mũritũ mũno, wĩra wa Ngai ti ũndũ wa kawaida. Ũguo ũtaranĩirio na nyũmba ya ũthĩnjĩri na nyũmba ya ũtungata nĩgetha ũnyitĩrĩre wĩra ũyũ wa Ngai ndũkae gũtuĩka wa kũhotoma. Ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe.
Oho nĩ tũkoretwo na andũ maratũ support, mũndũ ũratũma mbeca ciake pay bill namba-inĩ marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja makĩhũthĩra namba citũ cia thimũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩtũma mbeca nyingĩ, mbeca nyinyi, gũtirĩ kĩndũ kĩiragwo na gũtirĩ mbeca tũtonaga na gũtirĩ mbeca tũta-appreciate-aga, nĩ tũcionaga. Na tũgathaitha Ngai wa igũrũ etĩkĩre ndakanareke ciringi ĩno tũmĩhũthĩre ũrĩa ĩtagĩrĩire. Reke ĩgocithie Ngai na ĩtĩithie Ngai nĩgetha wĩrathimĩrwo hamwe na ciana ciaku. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩgetha ũtaranĩrio itari-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Korinelio ũrĩa waheanire kwĩheana kũnene na agĩthaitha Ngai mũno, igũrũ rĩkĩmũririkana, agĩtũmirwo mũraika akĩrwo, Korinelio, ũheani ũrĩa ũtũire ũheanĩte na mahoya marĩa ũtũrĩte ũhoete, ũtugani ũrĩa ũtũire ũtuganĩte nĩ ũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thĩinĩ wa pay bill namba ĩno nĩ tũkoraga tũtũmĩirwo ciringi 10 nĩ mũndũ, tũgakora tũtũmĩirwo ciringi 20, tũgakora tũtũmĩirwo ciringi 50. Gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩrathimĩka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na nĩ tũkenaga na tũtiraga. Bwana asifiwe sana. Ona thimũ-inĩ ici citũ otaguo. Ũguo kĩrĩa gĩothe ũtũmaga gĩkĩnene kana kĩrĩ kĩnyinyi, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ twamũkagĩra na tũkera Ngai nĩ thengio. Ũguo rĩ, ona ndũkone ta twanaira ciringi yaku wanatũma. Gũtirĩ kĩndũ tũtonaga na gũtirĩ kĩndũ tũiraga, na ciothe nĩ tũmenyaga he harĩa tũcierekagĩria na marĩtwa manyu he harĩa tũmerekagĩria, na tũkamaneana kũrĩ Ngai, makĩria kũmũthaithanĩrĩra mũno na kwĩra Ngai ahingũre njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ mũkoretwo mũrĩ ũteithio ũhoro-inĩ wa gũtũtira, ũhoro-inĩ wa gũtũnyitĩrĩra, ũhoro-inĩ wa gũtũcokia njĩra, maũndũ maingĩ mũgeka na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩkagocwo mũno. Nĩ mũtũmĩte kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke ũteithio thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno yakwa, ona thĩinĩ wa meciria-inĩ makwa, ona thĩinĩ wa mũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũhunjĩtie hamwe nawe na niĩ nĩ hunjĩtie hamwe na inyuĩ. Ngai witũ amũrathime. Na tondũ Friday nĩ ngoragwo nyamũrĩte arĩ mũthenya witũ wa gũcokia ngatho, ngatho citũ irogũkinyĩrĩra, wega wa Ngai ũrokũigana, kiugo kĩa Ngai kĩrogũtongoria maũndũ-inĩ mothe, na part o yothe ũpurĩte, Ngai witũ akũrathime. Nĩ tuonete message yaku mwena-inĩ wa pay bill number thĩinĩ wa thimũ-inĩ ici citũ, na tũkera Ngai akũririkane na gwĩke wega. Nĩ wĩhokekete na gĩcunjĩ gĩa 10, ũkehokeka na love offering, ũkehokeka na sacrifices. Ngai agũtoranĩrie na ndũkone tarĩ ũndũ wa kawaida, ona Ngai gũkwerekeria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Hena ũrĩa Ngai witũ akũbangĩire we, na hena kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai akwamũre. Nĩ kũrĩ twananyitana nao tũgatigithũkanio nao ihenya mũno nĩ Ngai, na makeherio ihenya mũno, andũ mageciragia nĩo, no nĩ Ngai agagũthurĩra, ageka handpicking, agakũnengera andũ arĩa mũrĩ a roho ũmwe na andũ arĩa mũtekũgiana rũgendo-inĩ, na agakwehereria arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, agakwehereria. Tondũ nĩ kũrĩ andũ subua, nĩ kũrĩ andũ kĩgio rũgendo-inĩ, no mũgĩthiĩ rũgendo mwĩ kĩndũ kĩmwe nĩ rũhũthaga na wendo nĩ ũkoragwo wĩ mũingĩ, na Ngai witũ nĩ akoragwo akĩgocithia mũno maũndũ-inĩ macio. Ũguo we umĩrĩirie, we ũkirĩrĩirie, we wetereire, nĩ ũkona Ngai. Na twatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩ tũgatũngana kũrĩa Jerusalemu njerũ, twĩranage niĩ twatungataga nawe mwena-inĩ wa online. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai akũrathime mũno mũno mũno, na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na akũrathimĩre ciana ciaku, akũrathimĩre andũ aku, akũrathimĩre wĩra wa moko maku. Reke twambe tũgarũre ithaa, na tũkĩgarũra ithaa onokorwo nĩ twacererwo na ndagĩka 3, twetĩkĩre tũingĩre thĩinĩ wa Sefania 3, twambĩrĩrie kamũraini ka mbere. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.
waigera itura ria Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu waganu waigera itura ria Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Mutike hũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ kathonia kuna ataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ kathonia kuna ataku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora athoni na arata marega gwĩtĩkia makeninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa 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 umai mwĩthare
Hallelujah. Umai mwithare ni tondu thino niroka kunuhu. Bwana asifiwe sana. Twithinie wa Sefania 3. Nituthomete thiini wa Sefania 1 na tugathoma thiini wa Sefania 2 na tukarehane uguo nawe tugatirithania wega. Njiguaga gugituika ati ihenya ria muthuri ni kwengea, tugagithie kahora kahora, na riu nitukinyite haha Sefania 3 twi hamwe nawe. Kuri maundu maingi maria tukuite thiini wa ibuku ria Sefania, na kuri no tauku munene tugite naguo wa mahinda maria turi, na kuri na maundu maritu maritio ni ibuku ria Sefania. No ririkane tukiambiriria tutire twamuhe ritwa hau, ririkane muno. No Ngai ni egututeithia, atuteithie tumwite uria tukumwita niguo tukumwita. Bwana asifiwe sana. Wira wa Ngai ni uri taito, na taito ici ni itumaga andu metie. Ni tukoragwo na taito cia ma apostle, ni tukoragwo na taito cia ma pastors, ni tukoragwo na taito cia ma bishop, ma archbishop, ma honorable right reverend, andu a mithemba yothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni egututeithia. Na mwaririe wa Sefania wohoro wa mahinda-ini maria turi, nigetha tutikae gute raini. Ndathaithite mundu ungicoka haria Sefania 1 tutanaingira Sefania 3 kamuraini ga keri. Maandiko maroiga atiriri Jehova ekuga u, ni kunina nganina indo ciothe ithire biu kundu guothe thi. Tutigucoka na thutha muno. Ati Jehova ekuga u, ni kunina nganina indo ciothe guku thi ithire biu. Ona matura makageria gwethwo mage matikoneka, maria maturaga mahinyagiriria andu a Ngai. Uthamaki uria uturaga hinyagiriria kiugo kia Ngai ugethwo na ndukoneka. Uguo turaririo ni Sefania uhoro wa maundu maria turi thiini wamo. Thino ni wega rurite kiugo kia Ngai, ikoiga gutire iguru na gutire kundu guthiagwo. Bwana asifiwe sana. Na makahenia andu a Ngai na makageria kugarura, makerutaniria muno muthenya na utuku. No ni wira wa noti marutaga, ni wira wa tuhu marutaga. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Ngakena na ngagoca Ngai wa iguru ni tondu Ngai ni atumenyithitie, na Ngai ni atuhotithitie gutaukwo ni kiugo giake. Uguo tukiingira thiini wa Sefania 3, ndacoka na haria nigetha nguririkanie Sefania 1 kamuraini ga keri, tondu ni Jehova waritie kugerera kanua-ini ga Sefania. Bwana asifiwe sana. Na ona riu nowe urathii na mbere na kwaria kugerera kanua-ini ga Sefania thiini wa ibuku ria Sefania 3. Ni ukuririkana he handu yakinyire igiturituhira na igiturituhira muno, no thutha ucio twahuthia uhoro andu magitaukwo na makinyita. Bwana asifiwe sana. Na ni wega ni tondu andu a Ngai ni mwaragia, ona ni no njaragia, na tukanyitanira na uhoro ucio ugakorwo wi mwega muno. Ngai witu arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kenjikire na silent tondu ni kurehe maundu maingi matari mahonoku. Ngai witu ni ari tha, na Ngai witu ni ari utugi muingi. Nikio ndenda tuingire hamwe nawe thiini wa Sefania 3 kwambiriria kamuraini ka mbere, tuigue uria kiugo kia Ngai kiroiga. Na ni ndakuririkania Sefania 1 kamuraini ga keri uria Jehova araria kugerera kanua-ini ka mundu uyu gwitwo Sefania, ka ndungata ino gwitwo Sefania. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, githiti kiguthuko, kaitura riria iremu o riu rigwatitie thahu
na rikaiyura maundu ma kuhinyaniriria rina haroi. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria kamuraini ka mbere thiini wa Sefania 3 njokere ringi. He kaitura riria iremu o riu rigwatitie nahu na rikaiyura maundu ma kuhinyaniriria rina haroi. Ni haru riku ina itura riri? Tondu itura riri liyurite maundu ma kuhinyaniriria. Bwana asifiwe sana. Itura ndirenda turitue kanitha. Tondu twi thiini wa kanitha na twi thiini wa kigongona. Tutue ni kanitha na tutue ni kigongona. Ni andu igana manakorwo makirira na makiigua ruo ni kuhatiririo ni makanitha. Ni andu igana manasaya mena iheo nyingi cio tungata ona cio rutani wa kiugo kia Ngai cia kuhunjia kiugo kia Ngai, no maingira thiini wa itura riu rikamahatiriria na rikamanina. Ni andu igana manakorwo manengeretwo safi na safi irugamagirira mahoya, ugakorwo utuitwo intercessor, no waga kuhoera pastor wanyu, waga kuhoera bishop wanyu ukimugwetaga na maritwa, ukaninwo ugathira. Itura riri nirihatiriirie andu. Na ngwiraga njaragia horo wa itura ria kanitha to nirio njui wega, to nikuo ngiturite. Ngwiraga my first anointing yekikire 1986 ndi kamwana kanini muno, mweri wa 2 mweri 9 kwi muthenya wa Sunday kuria gwitu Gathanji. Na Ngai athiete akiruhagia hinya thiini wakwa. 1986 aingi anyu matiari aciare, ona ta Waithiro uyu wa Njoya matiari aciare, kana ko mari aciare mari na miaka 2. No hau tiho tukiri. Itura riria twoimereire thiini wario ri, tukiumirira handu mari na andu mari no hinga ta wa miici. Mafora kiria gi thiini wa ngoro citu na cioneki iria twi nacio mitwe-ini itu magicoka magitubora nginya mihuko-ini. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, ariu na ari aithe gitu. Kuhinyaniriria muno muno kuri andu a Ngai mahinyiriirio nakuo, mahinyiriirio makanitha-ini. Kou nyumba icio tureta cia ihoero, kou nikuo andu mahinyiriirio. Kou nikuo iheo ciaku ithirĩire. Waya gukorwo Ngai ni akwaragiria na iroto na cioneki, na tondu nduri mundu ungicea nake na nduri mundu ungira, wathie waria na pastor waku agakumenya na agagutaukwo. Aingi aitu managuthwo na igutha na ihiga ria kuigirirwo kigenyo, na aingi aitu managuthwo na ihiga ria rejection. Ukambiriria kuikiria roho wa spirit ya rejection, na andu yuthi ni makerwo makwimenyerere. Ni urambiriirie kugaruruka na mugambo umite he pastor uyukagio muno. Bwana asifiwe sana.
Itura riri nirihihinyite wira wa Ngai na nirio rimwe rithatĩtie wira woria warekirio ni Ngai. Itura riri na ti hindi riambiriria kuhinyiriria iheo, ti hindi riambiriria kuhinyiriria utungata, tondu na Paulo mari okuo, ona Petro mari okuo, ona Jesu Kristo aciarwo no ahinyiriirio ni athĩnjĩri Ngai. A Petro no maiguĩrĩirwo ũiru ni athĩnjĩri Ngai arĩa me makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gũgĩthengio roho mutheru wa Ngai thĩinĩ wa makanitha, gũkĩingĩrio roho wa mũndũ, andũ makĩambĩrĩria kũnyuithio roho wa mũndũ. Ũguũrio wa tene waheanagwo kũgerera roho-inĩ mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No ũmũthĩ nĩ maratathi mandĩkanaga wĩra thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ maratathi mandĩkanaga wĩra thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Itũũra rĩambire kũhinyĩrĩrio tene, rĩambirie kũhinyĩrĩria andũ tene. Roho wa Ngai agĩthengio, roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, ũkĩhandwo roho wa mũndũ wahingũrire makoleji na nĩarenda maingĩhe na nĩarenda andũ maingĩre, na akĩhingũra college ihithanĩtie na ũhonokio atĩ nĩ thomithanagia Bible na ũkaheo certificate na ũkerwo rĩu no ũthiĩ ũgatuĩke mũhunjia. Nĩ mũndũ ũcio wambĩrĩirie, ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Thoma ũrĩkie. No roho mutheru wa Ngai aheo ithenya rĩake wĩra-inĩ ũrĩa wĩ wake kũrĩ andũ arĩa mathurĩtwo na makamũrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai aigue tha nĩ tondũ gũtitũraga ũini wa ũguũrio. Ũmũthĩ no ũngĩbatara nĩ kiugo fulani, rĩu wĩra nĩ wahũthire, ũingĩraga Google-inĩ ũka-Google. Ũguo gĩthomo kĩrĩa wĩnakĩo nĩ gĩaku nĩ kĩa internet. Itũũra rĩrathiĩ na mbere rĩhatĩrĩirio, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũtonania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana tondũ ũhinyanĩrĩria wa itũũra rĩrĩ nĩ mũkĩru. Na kĩrĩa kĩrageria kũninwo nĩ ũrutani wa roho mutheru, nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũhotani wa kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo. No ndũ wambĩrĩirio nĩ mũndũ nĩ wonekaga tarĩ guo mwega mũno, tondũ ndũ ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Ngai nĩ ũritũhagĩra arĩa matarĩ thĩinĩ wa Ngai, nĩ ũritũhagĩra arĩa matarĩ thĩinĩ wa mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Ũguo itũũra rĩrĩ rĩkĩhatĩranĩrĩria nĩ rĩremeire Ngai. Na ndakwĩra itũũra ngũrĩringithania na kanitha, njũĩ ruo rwa kanitha, rũĩywo nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ nĩwe kĩongo gĩa kanitha. Na arĩa atigĩire wĩra akĩmera ndiĩmũtiga ta ciana cia ngoriai, iyũkiai roho mutheru. Bwana asifiwe sana. Hĩ kai itũũra rĩrĩa iremu o rĩu rĩgwatĩtie thahu na rĩkaiyũra maũndũ ma kũhinyanĩrĩria rĩna haroi. Itũũra rĩrĩ rĩiyũrĩte maũndũ ma kũhinyanĩrĩria na mohahami,
muno muno niratunyana iheo cia iroto, ligatunyana iheo cia cioneki, ligatunyana iheo cia uini. Bwana asifiwe sana. No tungata wa mithemba yothe itura riri kahataniriria na rikagarura iheo ici cigatuika kindu kingi utangenda kuigua kana kuona. Arithi arahukai mumenye ni gwitwo twititwo ni tondu wa ruru rwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane na hinya wa Ngai witũ wonekane. Na wĩtĩkĩre kuma itũra rĩrĩ. Rĩu twatigia hanini kwambĩrĩria kwa advertise kanitha. Na nĩ advertise-ĩtwo. Ũkora ciandĩkĩtwo kuma harĩa nginya igũrũ. Kũhoera magũrũ kuma thaa 2 nginya thaa 4. Kũhoera mũtwe kuma thaa 5 nginya thaa 6. Deliverance nĩ ta kwĩ hĩndĩ ĩtagĩrĩire nĩ gwĩkwo. Nĩ ta kwĩ hĩndĩ gũtagĩrĩire nĩ kũhoywo. Order of the service neo ĩgũkorwo ĩ order of the day na order of the church thĩinĩ wa revelation. Tondũ kanitha nĩ ũkĩte moko-inĩ ma mũndũ ũkarutwo moko-inĩ ma Jesu Kristo nĩ mũndũ. Hallelujah. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo kana waigua tarĩ kĩhibirania ndaria. Kĩritũha mũno githĩ ndonjĩra hau nĩ haritũha. Ona nĩ ndaritũhĩrwo githĩ ndikwĩraga na hau nĩ haritũha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa order of the world. Tondũ guo tũrorete gwĩka new world order. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo new church order. Tũtigĩtie hani ona nĩ kwambĩrĩirie ona nĩ ta kwambĩrĩirie. Kanitha ikĩgeria gwĩcirio nĩ mũndũ ũmwe tu thĩinĩ wa thĩ akiuga no ahote kũnyitithania na gũtingĩhotekeka. Kiugo kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, Luka, Mariko, kiugo gĩtagwo beriali. Ũngĩtaũrĩrwo kiugo kĩu nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ gũkena ũngĩkena. Kiugo beriali. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ndinakwĩra ũtaũrĩrwo nĩ Google ni. Ndakwĩra ũtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tondũ rĩngĩ mathiaga Google-inĩ gũ-search. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ mũigua tha. Amen. Njikirai ũguo kanitha Ngai. Anga nĩ mũrakira mũno kamũkomire. Hallelujah. Na tũkĩrĩkia thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, Ngai witũ agĩtwĩhokera kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩ tũgũtaũra kiugo beriali. Tondũ nĩ irenda gũtukanio. Beriali rĩ, na ũthamaki wa Jesu Kristo rĩ, nĩ ũrenda gũtukanio na gũtingĩhotekeka. Hallelujah. Haitawezekana. Na sasa ikifika hapo mfumo wa vita, a big controversy, itaanzia hapo. Juu watu hawatakubali. Bwana asifiwe sana. No alia maliguoya watakubali.
Bwana asifiwe sana. Na nikio ngwiraga wiyumie ta mwana wa kairitu, to nginya tuge ta mwana wa kahi, wiyumie ta mwana wa kairitu. Ni atia. Bwana asifiwe sana. Na ni mwana ndiyumie ta mwana wa kahi. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ, ndika nĩ twanyitanĩra wega thĩinĩ wa kamũraini ka mbere, na rĩu menye nĩ Sefania ũraria, na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, Sefania aragia ũguo sawa sawa, na ndaramakio nĩwe, na ndaramakio nĩ niĩ, na tũtirĩ tũramũhe kĩ rĩtwa. Mwathani arogocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Nĩ ndona twĩ hamwe andũ a Ngai mũtikomete, mũtikae gũkoma. Haleluya. Na mũgĩthiĩ na mbere na gũkĩra iki page ĩyo. Chief Whip witũ ndika nĩ anĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwega. Teke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ. Andũ arĩa matigana gwathĩkĩra uge wa Jehova, andũ itũra rĩrĩkũ rĩu? Andũ arĩa itũra rĩu matigana gwathĩkĩra uge wa Jehova, ona kana magĩtĩkĩra gũtarwo. Na atĩ ũngĩ Sefania matigana kũmwĩhoka, na magĩka atĩ ũngĩ, ona kana magĩthengerera Ngai wao. Amen. Bwana asifiwe sana. Andũ itũra rĩrĩkũ? Ngwĩrire itũra rĩrĩ tũrĩoe tũrĩtue kanitha, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a kanitha. Ona okorwo twĩtagwo nĩ andũ a ikundi na kũu a kanitha-ĩ, ũcio nĩ mũkanitha tigana nake, ndũkamwĩtere mbũri. Tũtirenda, tũrĩ ahũnu. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria mũgambo wa Sefania laini ya kerĩ. Na nĩ Sefania ũraria. Kiugo gĩkĩ gĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gake nĩ Jehova Ngai, akĩaria ũhoro wa mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, marĩa twerekeire na marĩa tũkinyĩte. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũhingũke meciria na ũhingũke maitho na ngoro yaku ihote gũtua matua. Andũ arĩa matigana gwathĩkĩra uge wa Jehova, andũ itũra rĩu, atĩ andũ arĩa matigana gwathĩkĩra uge wa Jehova, na tũrahe ũhoro wa itũra rĩrĩa rĩna ũhinyanĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa rĩiyũrĩte thahu, nĩrĩo tũrahe ũhoro warĩo, na nĩkĩo twaingĩra thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ, tũhe ũhoro wa andũ itũra rĩu. Andũ arĩa matigana gwathĩkĩra uge wa Jehova, ona kana magĩtĩkĩra gũtarwo. Matietĩkĩrire gũtarwo. Haiya. Matigana kũmwĩhoka, ona kana magĩthengerera Ngai wao. Matigana kwĩhoka Ngai wa Isiraeli, ona kana magĩthengerera Ngai wao. Gũthengerera nĩ ta kuuga kũmwĩnyihĩria. Bwana asifiwe sana. Gũkuhĩrĩria Ngai ũyũ mũno, kũmũinamĩrĩra mũno na kũmũtũgĩria mũno. Matigana gwĩka ũguo. Na nĩ andũ itũra rĩrĩkũ rĩu? Nĩngwendaga rĩrĩ wĩcirie ũhoro wa itũra rĩrĩa ũkũrĩire, itũra rĩrĩa ũthomeire na rĩrĩa ũgimarĩire. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũngĩririkana wagũkũrire itũra-inĩ rĩu? Nĩ atĩa ũririkanaga waneka wĩ thĩinĩ wa itũra rĩu? Nĩ atĩ ũtuĩkĩte kĩguni thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku? Nĩũĩ andũ aingĩ matũragio nĩ mahoya marĩa mahoyagĩra irio kwao metha-inĩ kana kitchen, aciari makorwo marĩ akũre na marĩ ahoi Ngai. Mahoya macio, mũciari gũcokanĩria ciana gũkwĩra rekei tũhoere irio tũtanathiĩ gũkoma, kana rekei tũhoe tũgĩthiĩ gũkoma, agacokanĩria ciana hĩndĩ ĩyo na agakorwo nĩ arahoithia.
Ũndũ ũcio nĩ ũtwarĩte andũ amwe kũndũ kũraihu mũno tondũ wa kũnyitĩrĩrwo nĩ kĩhumo kĩa mahoya. Bwana asifiwe sana. Kĩtombe tũheo rwĩmbo tũcoke thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ na tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Jehova maringia rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithia gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ.
Bwana asifiwe sana. Uguo niguo gugakeno ni njamba iria ikahota thi. Mwathani arogocwo. Nindona comment cianyu na nindakena. Hallelujah. Nindona andu makiuga angi ni kugirio magiragio guthii mahoya, angi ni kuhurwo mahuragwo mahonoka, angi ni kuingatwo kanitha, angi mambiriria guthioma makahurwo muno, angi mambiriria gutigwo evening service muthenya wa Sunday tene kwagĩa na revival, makero ni maragarura kanitha, magatigirwo athuri eri mwena na atumia eri mwena mamarore. Ni ri wona honokio wiho wari wa kurangirwo. Ndi kana we ni ugereire hau we moyuthi na no wega Ngai to no mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Na ndirari hora wa itura riri tondu nirio ringikorwo riri utheri wa thi kiugo-ini kia Ngai, no nirio ritwikite nduma ya thi na nirio ritwikite king'ero. Bwana asifiwe sana. Ndakwira riu nginya irima iria tukoragwo nacio cia Mahoya prayer center turicigathagiriria ta soda, turicigathagiriria ta mai ma kunyua, makanitha turimagathagiriria ta kindu kingi. Bwana asifiwe sana. Nondu ucio ni gukorwo muritu muno ni gukorwo muritu ke nginyie hau, no mundu ri na matu ma kuigua ni eke atia. Adifatie gekirwo ya Theophilus Church toria mwe adifati ciekiragwo cia migunda. Ndiye kana kanitha ritagwo kanitha maguta kana ritagwo mathioi kirima kiega kirima kiega cigathagirio ta kiria ta juici ya maembe. Ni ugwati kwirigwo na kwaga kwimenya na kwaga gwitaukwo. Hau niho turorete na lefo yo ni tugukinya, no Ngai andeithie na guteithie utaukwo tu ni mahinda maria turi. Kwi mabũrũri urogi wendagio thoko hau nja, ugagithimirwo ka 50, ona guku Nairobi kuri mutungatiri wendagia tukai twa 50 twa 30, wenda kanitha waku ihure na rua, wenda wiki ati ni endagia tukai tu. Ni ndage disori atisaga ari yake. Bwana asifiwe sana. Horo wake ndwaragio muno nduri ndungika. Hindi ni igukinya kanitha itwike nyumba iconfirmwo ta nyumba cia biashara, iconfirmwo tha ici ti confirmed. Na otoria andu mathiaga biashara-ini kugira miano ya guka kwendia nguo, iratu, nyanya, uguo noguo andu moimagarite na noguo andu mathiete kugira miano ya kuguciriria andu thiini wa nyumba-ini cia Ngai. Kugira miano ya kuguciriria andu thiini wa nyumba-ini cia Ngai. Nyumba ici ni tucigarurite ari na ri ithe witu. Riu ona ni kwihu tondu kabare Jesu aru turoraga hekaru
tondu amarutururaga makiendia ndutura, amarutururaga makiendia mburi mari biacara-ini. No ihinda-ini riri ni uhoi wa mihianano uingiritio thiini wa nyumba-ini cia Ngai. Ni uhoi wa mihianano uingiritio thiini wa nyumba-ini cia Ngai. Ici riu ikirite ngurunga cia tunyani igatuika igongona cia Ngai cia Baali. Bwana asifiwe sana. Munyaka uria wiho ni ati ndingirugamio kanitha kwanyu. That is the only advantage that I have. Tondu mitwo kuriwe ndi thiini wa kigongona gia Theophilus. Ungiaria uguo kanitha kwanyu ni waigatwo we. Maandiko maroiga atiriri, andu ario matigana gwathikira uge wa Jehova itanjiragia atiriri tukiaria ma ni twathikagira uge wa Ngai, ni twathikagira uge wa Jehova uria Ngai athanite, ni twathikagira uge wa Ngai muthenya na utuku, kana twathikagira o riria twarugama mathabahu-ini, kana twathikagira uge wa Ngai o riria twaingira na murango wa kanitha. Hindi yo niguo uingiraga na Ngai, no ukiuma thiini wa murango wa kanitha ukoima na ngai ciaku. Bwana asifiwe sana. Akorwo ni wathikagira uge wa Jehova ri, bara na kuhurana ciumaga ku thiini wanyu. Akorwo ni wathikagira uge wa Jehova ri, rumenari na njuku na njambanio ri ciumaga ku thiini wanyu. Ruthuro no hinga muingi ri ciumaga ku thiini wanyu. Amen. Akorwo ni wathikagira uge wa Jehova ri, uinamagirira mihianano niki? Witikagia magongona ma ngai cia Baali niki? Niui kwi hindi Saitani arokirie hithite muno, areita kamweretho, aracoka aroka ningi hithite muno, areita kirathimo kuri aciari, aroka ningi hithite muno, aroka atumia kwigura makinya macio. Na riria Ngai ekundeithia kwaria uhoro wa magongona, tondu ni ndimwirire ni tukurutana uhoro wa magongona, ni tukumenya uhoro wa ma. Ngai arotuteithia na Ngai arotukura. Na maundu maya mothe ri umenye ni maandiko moigite ti wega guthie maruga ma nyimbo-ini iria itagiriire. Nyimbo iria ikoinwo kuria ri ti cia kugocithia ithe witu. Ona mohiki ri, yona mohiki, ona mekirwo kanitha na reception ikorwo i hau nja ya kanitha ri, nyimbo iria irahurwo ho tiga na ni iria nyamure ya Mwathani. He kungi twathire twina my brother uria unyimite thutha, muhiki wanyitithanio wega, riu atungatiri magikara haria nigetha maria na manyue, to reception yakiri hau. Nake mukuyu wa rwimbo agiuka ni amwitaga MC. Rwimbo ruria rwekirirwo nginya atungatiri wakoraga ni maigire gitoero thi, to rutinagirwo kuria thiini, no rwi thiini wa compound ya kanitha maruga-ini ma nyimbo iria itagiriire. Ngira my brother ni tuinuke guku nginya atungatiri ni magwa, nie no ni ndatigara ndi muhonoku, reke nyinuke no honokio wakwa, ndikwenda anything. Tugikinyirwo hau bara ngiuga no, tutiri ngwataniro na inyuĩ, tutiri hamwe. Ngukite uhiki no ni wagarurwo
watuo iruga ria nyimbo iria itagiriire ndikana nitwanyita ni wega ikayuria mukwenda no he mwini wa rwimbo wateithirio ni Ngai mundu ni ekiorie kwenda no rio ngio igiorie kwenda na mumenye gutire iru ritagaturio Ngai Ngai muigu hau ni ukuhamenya wega. Bwana asifiwe sana. Mundu ni ekiorie kwenda no rio ngio igiorie kwenda na mumenye gutire iru ritagaturio Ngai Ngai muigua thana mutugi baba igua gukaya na kurira thi no yothe no ta Misiri. Nwaririkana. Bwana asifiwe sana. No turatwara na andu a Ngai matigana gwitikira uge wa Jehova, matigana guthikiriria uge wa Ngai, matigana gwathikira uge wa Jehova Jire. Mwathani arogocwo muno. Ona kana magitikira gutarwo ni kiugo giki, tondu thiini wa itura riria mari ni rinyite migwate, ona aria me thiini wa itura riu ni nyite migwate. Bwana asifiwe sana. Ni ugwitikania nani mohiki maingi matheru umuthi marigagiriria na nyimbo cia maruga ma nyimbo iria itagiriire. Uhandiirwo kigongona-ini kia Ngai, andu mahoerwo na marathimo, andu moima honoku hindi iyo, no mamoima murango wa kanitha, hau niho tumanjitikia haiya ona kanitha andu mokaga ta mutugo. Rwimbo ruria ruguthiiwo haria nja ni makinya ndacini na ti njuru inai kwanyu. Bwana asifiwe sana. No gutire iru litagaturio hari Ngai. Menya gutire iru liteguturio mbere ya Ngai mwene uhoti na Ngai mwene hinya. Mwathani arogocwo muno. Na bara ciingira micii umenye nama tondu uraigua uhiki tondu rona muthuri uyu akindiga twekeire kanitha uhiki wa kanitha andu maragia mekite uguo mwekire kanitha mukinyitithanio ici mbica riri no kirikiriro ri mwarekereirie ko kuherethio roiga atia uhoro wa kiambiriria na kirikiriro. Mwathani arogocwo. Muriega andu a Ngai kahau mutekuga ameni waririkana haku uria warikiriirie hindi ria tutoi tutioragio no ritu ni tumenyete ni gwathwo tugwathwo. Tubatie kuhera muno ari na rithe gitu twanekora ni tutukanirie Ngai tutekumenya na tutoi, twambagiriria na roho tukarigia na mwiri. Nikio Paulo oririe andu akanitha wa Galatia, inyue Galatia ya ritu kai murogetwo nu haiya kuria mukiuma honoku ni ndagitigirira andu honoku kuria kanitha-ini kamwariki ati andu ya Galatia. Bwana asifiwe sana. Amen. Kamwariki ati ona mutana kiririkana kuga wega wa Mwathani witu Yesu Kristo ni rwimbo kuria ria rucacire iria cinagwo maruga-ini ma nyimbo iria itagiriire iria itagocithagia Ngai. Nyimbo iria cinagwo maruga-ini no acinyita. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithia na Ngai toro tuhotanira muno na Ngai toro tuiguirira tha ariu na ari aithe witu. Twanekora hatikaine mwe ni tondu tutiui, twanekora mathina-ini mamwe ni tondu tutiui.
ndirikanaga he mutumia tatugania nake tukiumo hiki-ini cia kiuga ucio ndangĩikara gũkũ to rwĩmbo nĩ rwacenjia, ndangĩikara gũkũ. Na hĩndĩ ĩyo ũrarora nginya mũtungatĩri na mũtumia wake nĩ macenjirie rwĩmbo, no kona andũ nĩ rwĩmbo magaga, andũ nĩ ndaci magaga, reke ngwĩre nĩ gũconoka gũthiĩ na gũkũ ithiagwo nĩ ũndũ wa kora. we uga ameni twakinyia kamũra-inĩ ga kerĩ, tũtigagĩthoma kamũra-inĩ ga gatatũ na ga kerĩ tũgĩcokera ona ka mbere ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, na nĩtũmwendete mũno, nĩndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Naguo wega no tugi wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ, na Ngai aromũgitĩra na aromũrĩithia maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tamenya ũrĩa warĩkĩrĩirie kĩhiko gĩaku, tamenya nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwa mũico na rũrĩa rwambĩrĩirie muima kanitha ũguo rĩ, nĩ rũrĩkũ rwambĩrĩirie na nĩ rũrĩkũ rwahingire, ũcoke ũrore mathĩna marĩa wĩ namo thĩinĩ wa ũhiki-inĩ waku. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndĩrakwĩra ndũkaine icio ĩ, tondũ ndũkĩrĩ wa Theophilus, no nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtarĩka, nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria, nĩ ũgwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai, nĩ ũgwĩtĩkĩra gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Githĩ tiguo kiugo kĩratũria? Matietĩkĩrire kũigua uge wa Jehova, ona kana magĩtĩkĩra mataro. Wetĩkĩra gũtarwo rĩ, nĩ ũkũrĩkia wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Na nĩkĩo rĩu ũrona nĩ ciathorojanire nyĩmbo, ciatukanire, ũrathiĩ ũhingĩte. Na nĩ ndĩmũthomeirie ũhoro wa nyĩmbo thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos, na nĩ ndirikana kĩhunjio kĩu andũ aingĩ makomentire mũno, na nĩ ngũgĩcokera rĩngĩ. Roho wa Ngai etĩkĩria wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Twĩkĩrĩrwo mũhihinyi nĩgetha tũthiĩ tũkiumaga kahora kahora kahora, na ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ tondũ wa wega no tugi wa Ngai. Ngai amũrathime, mũgĩe na kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandura ũkandua
kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we muumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai, kĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we